Hamdan Dagalo Musa Hemedi nĩ Dagalo nĩ ũkũmenya kwanza akoretwo nginyagia nĩ ũrarehe gĩthagathago kĩnene na agathondeka nĩwe ũtongoragia Nginyagia- mbũtũ ndegani kũrĩa bũrũri wa Sudan, ĩtagwo RSF. Ĩĩ, RSF rĩ, ũkũririkana ithuĩ nĩ twamahe gũikara ona ũrakĩũria nĩkĩ, na nĩ ũkũririkana ũrĩa Mokire yarehire KICC. mbara na ĩgatuĩka atĩ ona nĩ ithuĩ tũramateithĩrĩria. Rĩu rĩ, harĩ mũrũ wa nyina wĩtagwo rĩrĩ, wĩtagwo Hemedti kana Hemedti. Koguo Nĩwe mũkũrũ, But nĩwe can you mũkũrũ. tell me, sweetheart, ũmũthĩ atĩ piũ piũ andũ acio marendeka nĩ tondũ wa ũrĩa mathũkanĩtie kũrĩa na gũtuĩka atĩ nĩ tondũ nĩ mekwenda kũiyũkia wathani na megune, magacoka magoka Kenya atĩ ithuĩ tũkamahe safe haven, ĩgatuĩka atĩ rĩu gũkũ nĩkuo maroka na magatuĩka nĩ maheo passport cia kwĩrũgamĩrĩra na gũ-travel kũrĩa guothe mekwenda, nĩ tondũ matigũkĩheka iria cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa kwao. Ũcoke ũnjĩre atĩ kwaria ma ithuĩ nĩ tũrĩ na bata wa bũrũri witũ? Tũtirĩ. Nĩ twakĩhingũra mĩrango na twatuĩka atĩ nĩ twakorwo tũgĩka, kana hihi kwĩna itũmi ingĩ tũtoĩ? Aca, rĩu rĩ, director wa Kana kwĩna recruitment tũtoĩ? Director general of immigration etagwo Evelyn Chelu, Chelu, etagwo Cheluget. Ĩtagwo Cheluget. Cheluget. Cheluget arĩ mũndũ watũraga kũrĩa kwa arĩ director wa immigration na agĩcoka agĩtwarwo Mombatha. A mũndũ warĩ mũkari mũno, ndiririkana rĩtwa rĩake, nĩ kũra rĩrora rĩtwa rĩu rĩ haha, nĩ kũra rĩrora. Ndarĩ marũa. Yarĩ marũa, nĩ arĩ nĩ marũa, eh? Na nĩwe watuĩkĩte rĩu nĩamba kũrũnga maũndũ tondũ no nĩ arĩ mwĩtigĩre mũno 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 mũno. Marwa ne, bas. Nelson. Nelson Marwa nĩ aruta wĩra mwega mũno kũrĩa kwa immigration. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩ, na nĩguo kuoya passport ĩno itũ kũrĩ process nene. Twambie thaa ici we. Ndakwĩra no ũkona gũtirĩ handũ mathiĩte atĩ obici. Aca. Gũtirĩ handũ. No, no, Na rĩu nĩ mathiĩte kuoya irore, no nginya ũkoywo irore mũnene. Atĩrĩrĩ, No nginya ũraigua ũkoywo. atĩrĩrĩ, nĩ kũrahũthĩrwo certificate cia andũ aitũ, twana twitũ tũmwe tũtoĩ, nĩgetha tondũ nĩwamenya no nginya gwethwo bathi, no nginya gwethwo details iria irabatarania cia mũciari, tondũ nona passport ndũthiaga atĩ ũkerwo ikara hau tũkũhũre mbica rĩu nĩ woka. Koguo there are lot of documents nĩgetha ũtuĩke nĩ weka atĩa. Mũtumia ũyũ rĩ, kana department ĩyo ya immigration rĩ, thaa ici twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩona mũndũ mũbute wĩra. Kuria ndakwĩra atĩrĩrĩ, Nĩ ngũcokera rĩ. njĩtĩkia. Na nĩ ngũcokera. Onake rĩ, it is orders. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩrĩrĩ, no menya rĩu ta rĩu harĩa ũrĩaga, guoko kũrĩa gũkũheaga irio ndũgũgũikia kanua karume. You need to know where, which No side of your bread tũmwambe is mũno, no nĩ mũnini mũno. Rĩu ũrenda Thĩiniĩ kuga level. ũrenda kuga We, ũrenda kuga haha harĩ na Ah, gĩoko kĩnene mũno gĩ thutha wa maũndũ macio. Ĩndĩ ona tondũ tũraria rĩ, bũrũri witũ nĩ mwendie biũ. Nĩ mũtemange Bũrũri, ah, bũrũri witũ wendirio wothe ũgĩthira. Ndĩraiguire, ndĩronire ndeto handũ ĩ, ndĩronire ndeto handũ iramakia mũno atĩ kũrĩa mĩena ya Mombatha rĩ, atĩ kũrĩ kũndũ gũkoragwo na minerals njega mũno itarĩ kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa Afrika. Ndiũ kana ũiguĩte ndeto icio. Rĩu rĩ, Wa mining nĩ ũmũĩ? Oh. Wa mining. Wa mining ithi ti Hassan Ali Joho? Nĩkĩo ndĩroria tondũ twĩ Mombatha, nĩkĩo ndagwĩra nĩ ũmũĩ. Ehe, tũthiĩ na Rĩu mbere. kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũhoro, ici nĩ ndeto iria ciĩragwo cia nginyanĩrio, atĩ kwahota gũkorwo kwĩna ngirimiti ĩgũcainanĩrwo gatagatĩ ka mabũrũri merĩ, ũmwe mũtongu mũno na bũrũri wa Kenya, twĩtĩkĩrie nyamũ ĩyo ĩgĩrwo Na ũmenye gũkũ. Mabũrũri marĩa managĩa mbara rĩ, rĩrĩa gwatuĩka kwĩ maguta By the way, Sudan, ma goro, Northern Sudan, Gwĩ Southern thahabu. Sudan. Ũririkane nĩ tũronete thahabu kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Kakamega, Kakamega. Na kwa Nafula na Wafula na makiuga na ũgĩtuĩka rĩu gũkũrehwo macini na makauga ithuĩ nĩ tũkwaga mawĩra na mĩgũnda ĩyo nĩ yagũrwo, ithuĩ rĩu tũrarĩ ngamia. Ĩĩ, ngamia. Bũrũri ũyũ nĩ mwega. Ti mwega, tũtirathiĩ wega, na as you say, tũtirathiĩ wega. Reke twambe tũigue mohoro kuma kũrĩ mũhe Ceceni hakuhĩ nawe.